Aikaria matora matiganite wadini ya ithanga gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga maturite macakaite gutigwo na thutha hari tabarira cia uthii wa na mbere ta wagi wa barabara njega. Tukenete ni undu wa bara gwikorwo ni thondeke ona gutuika tindiku tondu kwina kundu kungi urathii ukona ni kwenja kana ni gwatukaraka na ni guthii leu tugakiona kono moke marikiririe buretano ira no tukena muno. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 65 na ĩrĩa yakirwo na mũigana wa ciringi bilioni 2 yumĩte mwena wa gatĩ igũrũ barabara-inĩ nene ya kuma Thĩka gũthiĩ Garissa na kũrĩkĩra mwena wa Mbombo ya mĩtĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Project ĩno nĩ ya mĩaka 3 na mũcaina nĩ akĩte kilomita 66 already kuma Mbombo agakinya barabara ya Garissa na nĩtũkoretwo na ihinda rĩega tondu matirio magwa kabara ni makoretwo makioneka anake na iretu gũkũ ni mahetwo mawĩra ni mũcaina na nĩtũkenete mũno ni bara ĩno tondu hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na bara ĩno ya rami nĩ tũrarĩ ya thĩna mũno gũthũkia mũno atumia aitũ makĩheo ciana mathĩna maingĩ wahamba ngari ũgĩgakinya ona kũrĩa ũgũthiaga wĩra nĩ ũkũrema nĩ ũndũ wa kũnoga makĩria no rĩu nĩ tũrona ngai nĩ atũikũrũkanĩire na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ĩtanakwo aikari maratarĩrio ũrĩa mathĩnĩkaga nĩ mĩthiĩre arĩmi magĩcũngĩrĩrio hathara nĩ kwaga gwa kuumĩrĩria magetha mao. Ta niĩ ndĩragĩraga igua ngaruta kũrĩa mbogo ngakuga na ng'ong'o ngarehe gũkũ na rĩu arwaru aitũ tũrakuaga na makũnia tene na rĩu nĩ tũkenete tondũ nĩ gwakĩgĩire nicani na bara ĩracokera gĩthondekwo. Tondũ rĩu tũronire macungwa maitũ twarĩma na maembe ona nĩ maragũrwo thogora mwega. Tene mararĩ thĩ mũno na rĩu ngũnia ĩkinyĩte 3,500 tuona tarĩ kĩama. Ona gũkĩrĩ ũguo barabara ĩno ĩtuĩkĩte maithori kũrĩ bamĩrĩ imwe thutha wa mĩtino ya barabara kuongerereka ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ a wendi mwega ta wakiri Edward Mũrĩu gũtabania mathomo kũrĩ atwarithia nduthi gũkũ magĩikia rĩtana rĩa gwĩkĩrĩrwo marũri. Wathiĩ mathibitarĩ nĩ maitũ andũ arakora maringĩtwo nĩ ngari na makoina ngo magũrũ na moko aingĩ ao nĩ andũ a boda boda maroya ngari boda boda icio magatwarithia matarĩ na license ona wa kerĩ rĩ marathiĩ na bikibiki icio kana boda boda icio no matirekera reflectors. Ta like Sunday twarĩ na accident harĩa junction na nĩ gwakuire andũ erĩ na immediately ngĩhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo MP wakwa thimũ Bwana Duati na ngĩcoka ngĩhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo engineer wa Njohi thimũ na aranshua ati ni tukirirwo bump hau junction tungienda tukirirwo bumpsi na ivau nigetha tukamenyaga haria ekona na haria bara ni inamite muno ngombundu agathi speed ini na yellow line tauni cia kuria barabara ino ehitukiire no gukura gukwe kigucereria biashara kuma kuria ikari ya county ya Machakos ni tukaangalia Mulang'a Mulang'a ni chwachwa kuko ngangari Murang'a barabara ni nzeo lelo wa Murang'a ni nzeo tayundi umete county ya Machakos ngoka Murang'a biashara iriko nye ni mu biashara ota muthanga ni ndesa matunda. Thirikari ĩthiĩte na mbere gwaka tabarĩra ta ici matũũra-inĩ matiganĩte. Hĩndĩ ĩrĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara ciaingĩra matũũra-inĩ aikari matigagwo na mĩaka mĩingĩ nginya ya kũhũra biacara. Ngĩribotera Inoro TV kuma Gatanga kaũntĩ ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.